Urimi wa mahiũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa rĩera rĩega hamwe na ũingĩ wa irio cia mahiũ. No ĩndĩ ona thengia wa ũguo, mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoragwo ũkĩgũmĩra arĩmi aya nĩ mahiũ mao gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ta itumia, kumia thundo ngothi-inĩ hamwe na kũgũrũka, ĩrĩa kaingĩ mahiũ maya maremagwo nĩ gwĩtiria na gũkua, ndeto ĩrĩa yunaga mũrĩmi guoko na njĩra nene. Nĩ kumana na ndeto ĩno, thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ kũgerera rũhonge rwa Kenya Climate Smart Agriculture Project moete ikinya rĩa kũmahe ũtungata wa gũthecerwo mahiũ mao gũtarĩ marĩhi. Gavana Francis Kimemia akiuga ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtambio nginyagia matũũra-inĩ matiganĩte, muoroto arĩ kuongerera baita hamwe na ikĩro cia iria. Citũ cia ng'ombe iria iraruta lita 8 lita 10 o ng'ombe nitwacithondeka, nitwaci improve, tuge na ng'ombe kuruta lita 30, lita 20, lita 30, lita 40 ona lita 50 ng'ombe imwe liters per day. Nĩ ũndũ wa gũthondeka irio cia ng'ombe wega, kuonia farmers itũ ũrĩa megũthondeka irio cia ng'ombe, tũmahe fertilizer. Oho ningĩ Kimemia nĩ orĩte thirikari yetĩkĩre kũgũithia igoti rĩa irio cia mahiũ iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo kũhũthĩria mũrĩmi ngarama ya kũgũra irio ici. Na mũrĩmo ta cotton cake na seed cake na indo icio iria ciuma na mũrĩmo, ko tax ya gũithio nĩgetha arĩmi mahote kũgũra irio cia ng'ombe, mahote kũgũra acaricide, dawa cia dips, maũndũ macio mangĩhota kũgũithio thĩ, mũrĩmi wa Nyandarua no akorwo agĩthiĩ na mbere na mũrĩmi wa Kenya no akorwo agĩteithĩka mũno. Mwena-inĩ wake minista mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi hamwe na ngirigaca thĩinĩ wa kaunti ĩno James Karitu arauga mĩrimũ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ũnyihu wa iria thĩinĩ wa kaunti ĩno, thĩna ũrĩa marenda kũhũrana naguo kaimana. Mĩrimũ ĩyo thĩna wa nĩ atĩ ĩngĩtũrĩka handũ, ng'ombe itigaga kũruta iria, ng'ombe ikaremwo nĩ kũrĩa ikahĩnja, rĩu ũgakorwo ng'ombe ĩyo gũtirĩ baida harĩ mũrĩmi, koguo mũrĩmi nĩ aruzaga mũno thĩinĩ wa production yake nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo. Oho ningĩ Karitu nĩ athingatĩte arĩmi metĩkĩre kumĩria mahiũ mao nĩguo makorwo makĩamũkĩra ũtungata ũyũ nĩgetha makorwo makĩgirĩrĩria mahiũ mao gũkorwo hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩno. Andũ maumĩrie ng'ombe ciao biũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na tuge thirikari ya kaunti ĩnyitanĩire na World Bank through Kenya Climate Smart Agriculture Project nĩ tũgũteithĩrĩria tuone kĩrĩa ng'ombe ciothe nĩ ciathecwo na ngui na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩgetha tũgitĩre mĩrimũ. Ũheani wa ũtungata ũyũ nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi, makiuga matierĩga kwamũkĩra ũtungata ta ũyũ, makiongerera na kuga makoretwo magĩtara ngarama nene nĩguo gwetha ũtungata ũyũ kuma kũrĩ marĩgĩtarĩ a mahiũ. Nĩ tũkenete mũno nĩ mũhecimiwa witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gũtũrora na kuona wega witũ na agatwĩciria kona tũrĩ andũ thĩinĩ wa mĩrangi-inĩ itũ. Tondũ rĩngĩ mũndũ ena ng'ombe nyingĩ, nĩ nyuma na ng'ombe 7 na nĩ nyuma na nginya ngui na nĩndathecerwo, ũguo nĩ tũkenete nĩ ũtungata ũyũ. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya mega marĩa maratacũkio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũrĩmi wa Nyandarua nĩ akorwo akĩgunĩka ũrĩmi-inĩ wake, o rĩrĩ kũrerĩkana ikĩro cia iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itirũkĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndũndũri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.